Nenda ukoria atiriri ngome ino wathiko. Wathiko tandigire 10,000 cia kiama. Ate 10,000 cia kiama. Nenda 10,000 cia kiama na onengere 3,000 umuthi turaria pizza, raji na chicken na ciana ciakwa. 3,000 cia raji. 3,000 cia raji. Urite kiura gega guthukira we. Hatire kiura ndite. 3,000 cia raji. Nenda 3,000 cia raji na turaria pizza na chicken na ndiratheka. Atere. Bebe. Wakirwa ate. Ogo kinya. Ici nĩ indo Jehova. Rĩu rĩ. Niĩ ndĩrenda mũnyamũ. Ati ũrenda mũnyamũ? Ũrũgamĩte ũguo. Ũrũgamĩte ũguo rĩ. Ũroneka ĩno rĩ, hii ni county. Hii ni county ya Nairobi, side hii ingine ni county ya Kiambu. Gatagate nĩ mũhaka Roysambu. Tabu. Nĩokire. Ũkaũhe mũtĩ. Rĩu rĩ. No athamba. Nĩ smart. No athambia county. County very clean. County ya Kiambu iko very clean. Uguthia kundu akuri andu eru ngeke atia ni handu ngukwirite mundu mweru niki kiratuma urenda haicwo Ngai ate kuhaicwo eni ne marakara when Mr. Njogui Mr. Njogui ni okay. Is there any problem? Yes, there is a problem. Eriko Haha mutumia wokai arauga ate ni kazi ni yako arenda gukuona. My cousin at 022. Yes, of course. Yore kuhusi. Yosio how do that? atiriri jogu na manama fio gohoya ngiri 20 rocine unjire nduri ucoke wone cia kurehe muhiki BNB goko 022 goko ma jogu madongejika uguo jogu madongejika atiriri aboti wamenya atia goko wamenya atia goko Wathiko ngoma ino ya mundu rume rugama hau ngoma ino ni ureta ngoma ni wendireta ngoma wathiko tandigire 10,000 cia kiama ate 10,000 cia kiama nenda 10,000 cia kiama na onengere 3,000 umuthi turaria pizza raji na chicken na ciana ciakwa 3,000 cia raji 3,000 cia raji urite kiura gega guthukira we hatire kiura ndite 3,000 cia raji nenda 3,000 cia raji na turaria pizza na chicken na ndiratheka Take ngũria atiriri Kristi 10 ũranjĩtie cia kĩama karĩ ni thia kĩama kĩu ni thiaga kĩama na kĩama kĩu ndoya njukaga ngeka maũndũ mũciĩ ũyũ rĩu 10,000 na tiga icio ni ndĩenda 5,000 cia guthi muthure haria 022 gwicokeria ngatho na atumia aria angi tondu hau niho tuthiaga nginya kĩama 022 niho mũrenda gũthiĩ hau niho ndĩrathi gwicokeria ngatho na atumia aria angi ndĩrenda gũkũria atiriri 10,000 cia kĩama 3,000 cia pizza Kagirisi 10 utangikomba atumia aria angi to be honest ni ndikire na mbia na ira ni ndirakunete 50 ici toce 3,000 cia rangi cia pizza na chicken ri 3,000 citiganete haha uthi ugure waru ugure nyama ugure minji na njahi ciana citu iria irio cina hinya gukira kuria 3,000 pizza takataka icio randaira ndigucoka kuria ndigucoka kuhe ciana ciakwa takataka icio cigucoka nacio kuria wega kuma umuthi inyuĩ arũme amwe tu amũtire mbeca na niguo nginya ona mwembia rĩu 5,000 nacio cia guthi gwicokeria ngatho 022 ndĩraruta kũ thaa ici ruta mũhuko ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga mbeca mũhuko icio ithe ti 18 ciothe ciroka 20 hamwe na cia kũruta ka ũraruta mbeca wongerere na ngiri ici igĩrĩ 2,000 cia kũruta we ũrĩte kĩũra gĩa gũthũkĩra we ndiramenya kana nĩ makoni ũrarĩa rũcinĩ kana nĩ kĩũra ũrarokera we ũrĩte kĩmbua ũiganire na ngiri ĩyo ndagũtigĩra ĩyo ngiri nĩ iria na mũgate na ndĩngĩigana ngiri ĩyo nĩyo gwĩbanga nayo we nĩ ũrona economy ũrĩ hana nyina wa Wangeci ũcoka wambie kũnjĩtia haha ngiri 20 ũkũiganĩra na ngiri ĩyo niĩ ndagũtigĩra ũguo nĩguo ngwĩka hau ndingĩtĩkia ũiganĩre na icio ũiganĩre na icio ngiri ĩmwe na atumia arĩa angĩ nĩguo mareka mutumia o wothe araheo nĩ mũthuri at least ngiri ĩmwe ũgebanga ngiri 20 ndĩraruta kũnona nĩ wona ũrĩa kũharire acio nĩ acio na niĩ nĩ niĩ na niĩ ũti hĩndĩ ũngĩnjiganania na atumia arĩa angĩ na niĩ nĩ niĩ na niĩ ndagĩkwĩra atĩrĩ mutumia waku wa mbũri ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ ũtuĩke wa mbũri na thenge niĩ ndirĩ na mbeca ndĩ nacio ũiganĩre na ngiri ĩyo ndakũnengera rũgama hau mũthigĩ ũyũ ndũrũgame hau we
My sweetheart Julie. My dear Gerard. Kwero atia? Tikoru. Uri okuo? Niende okuo. Nituranitwo. Were. Watwikire ole njataga wena dry spell. Nikio ndakuhurira. Dry spell manenos. Weko. Ne kumago magano dikere atena kondo kona nguthiaga. Riu ri ndina bata nawe muno tondu nindirenda nundano. Yukai. No muhaka turundane. Okay, weko gokare ko. Uguka 022. 022. 022 ri. Muthure. Umete na Kikuyu ri. Hituka gitaru. Wakinya muthure iyo 022 hau. Na ukiumana wa ngige wahituka hau rukobi ri. 022 etakire kirigana ye baraini. Nyama nĩ njega kũu. Ona kanyama nĩ kega. No kĩmenya nyenda kũ-maintain nyama na nyama i. Nyama wena nĩwendete nyama. Ni nacikorwo ci sawa. Ona rumu nĩ theru nĩndĩronire. Iko rĩa ũndũ araga kwĩna tari ndwĩku. Thiĩ tũkorage mbĩa. Ati? Ũmenye okorwo ndakora nĩ kũndũ kũhana ũguo, ũkuona na ndũkũingĩra. Kũinũka nunge. Ati tacokera hau. Ndakwĩra ndangira kũu ndona rumu icio cirĩ na kĩrathi kĩrĩa ndĩrenda. Ũkũinũka nunge. Utahete. Ũguo woka ũgũcoka o naguo. We ũka wone. Sawa. Twaririe. I'm waiting. Vitu nitararua. Na ndikiuma na fomu ya weekend. Jao. Airbnb cio no anga cinjihũre cia 022. Nĩndĩrenda kũrũndana. Ndĩ mũthuri athuri nĩ twendete nũndano. Njigĩra karumu kamwe gatheru wega. Na ithemba ito ĩrĩa 25. Njigĩra. Ũmũthĩ no mũhaka njogu ĩrũndane. Nĩndĩroka ina biũ. Aya, mutumia ũgĩ stress atia. Aya. Aya, ĩndĩ gatĩ kega gaka. 022 nĩ kwagĩire indo njega. Yes, madam. Ni uhoro waku? Yes. Na ndore mũru wetwo. Okay, ni Esther. Ni Esi. Okay. Ndauna gatĩ nĩ kega haha mũndũ araikarĩra akaigua wega. Na rĩu rĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njaũ. Njaũ nĩ ndĩti waku mũrata wakwa nĩ tũwaine. Aranjĩra gũkũ kwĩna Airbnb njega. Nĩte ũhoro wacio. Ndũrĩ ũraciona. Cina haha thutha no tũthiĩ tũcere ho. Nĩ ngũcera. No kaĩ woka wiki. Aca, mũthuri mũgĩ amba gũka mbere. Mũthuri ũrathiĩ kũrũndana rĩ, amba gũka mbere.
kuhe Kamira bekare didi. atere bebe gwakirwo atia ugo kinya ici nĩ indo Jehova rĩu rĩ have a seat Guys, gũkũ nĩkuo 022. gũkũ nĩkuo 022 Kengwĩre gũkũ nĩkuo ĩrĩndo kangi andũ TikTok haho he place ni supu woko kĩoaga tũ TikTok wow niĩ ndĩrenda gũkũ gwa kĩrathi kũu ndamahuti tume mahuti-inĩ village kũrehage kũndũ ta gũkũ thank you very much rĩu rĩ ngwambĩte gwĩtia tũĩ haha tondũ ndikũmenyaga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũkwenda twĩke atĩa tũhũthĩre asante sana asante sana rĩu kĩrĩa ũkwenda kũnyua nĩkĩ ũkwamba gwĩtia niĩ ndĩrenda mũnyamũ atĩ ũrenda mũnyamũ Jean mzinga wa Jean mũnyamũ nĩ mzinga nĩ tũkũmakĩte ndũna makatanie waiga ũrenda mũnyamũ twamba kũmaka mzinga wa Jean mũnyamũ nĩ mzinga rĩ na inyuĩ nĩ mũtũkĩona rĩu rĩ ũguo iga rĩ ndũrehe mũnyamũ mũnyamũ rĩ nĩguo kwenda thank you very much for you I like it dry spell imekuleta mimi ama wewe yes Kengwĩre 022 gũkũ nĩkuo niĩ ũrĩnde haha kũndũ ta gũkũ ti kũrĩa ũndwaraga na kũu mahuti-inĩ atĩ kwĩna tari nduĩku marimu manyu ndenda rĩu kĩrathi nĩ gĩkĩ ũguo nĩ handũ ha gũkenia ndĩrakĩmenya mwĩci yangusha nĩguo maica no maya rĩu maica rĩ mũnyamũ ũyũ rĩu ũgĩũka rĩu nĩguo mũnyamũ waku wĩ haha rĩu mũnyamũ nĩguo cio reke tũthaite ndũgagĩtũrĩe mũno nĩ tũgũgwĩta kanyama rĩ nĩ gathondekwo nĩ kwanza maipia no akĩmenya nyama nĩnyendete igia kwa mwĩrĩ ũyũ ndiakagĩkena hau nĩguo nyama kwa nyama nyama kwa nyama I mean nyama-inĩ nyama kwa nyama ũraiga rĩu nĩ wendete nyama nĩgetha ũthondeke nyama nĩ ngũmakĩte yes ndũgagĩtũrĩe mũno twatua kũrũndana tũrũndane wega twambe tũkene ndũgatũme tũrumane ngoma iria ciothe tũngĩgĩkorwo twĩ nacio tũtikahũrane handũ ha kũhũrana haro ya mwĩrĩ tũhũrane kĩndũ aya ũcio mũnyamũ aya atĩrĩ cheers kambere twamba gwĩka cheers na guoko kũrĩa aya aya karatũma mũndũ anyire mũndũ ũru no karaikũrũka wega nĩ kega nimekuwa poa no ukumizi yes how old is your dry spell the last time we met wena mandore na mũndũ ũngĩkaa nĩ gũtindwo kĩndwara hivi unajua tunawajua nyinyi tulisema siku hizi tulisema bibi ni mmoja side chick mmoja zaidi ya hapo ndio kucheat kwa hivyo nani basi boyfriend na kimbaba we ina hivyo huo tatua mata macio nikiona uko na kapenteni mahali utajua niwe ndojui unijui rĩu nĩ tũnyue mũnyamũ kamũiria kanyama gokĩte ũmũthĩ no ndano no mũhaka na mena handũ hega mũno niĩ ndakĩona gũkũ nĩ gwa kĩrathi in fact gũkũ no kĩrehe arata manyu na nginya mwenda tũmitingi gũkũ ũguo mwĩrĩ atumia rĩ kamitingi mũkwenda handũ mũkanyua gacai to mũhaka mũkĩnyue njohi handũ mũkũnyua cai kamũcemanio in short andũ agatubia na arĩa hena handũ mangĩikara na tũtĩ twega very comfortable si unaona maneno ndio tũkuona rĩu ona kũrĩa tũrathiaga mahuti-inĩ village rĩ tũgũcoka rĩu gũka haha 022 nĩ ndĩrona kuma wangi gĩti haraihu na iko kwa barabara nĩ tigu
Ruo na ruo ratari, walete pate hapa. Kwa unawaleta pate wapi? Sinaona. Uwe unaleta wasichana wengine mnapate hapa. Lakini wewe nisiwahi kuona na mbabas mwingine. Mbabas wako ni nani? Ni Jogo. Ni Jogo. Ni Nyamu. Nyamu Tito. Nyamu Tito. Oh yes. Nyama imekuja. Hiyo kujirete. Niwe kanyama gaziro 22. Tuombe tudhabio moko. Tuko sawa. Nyinyi watu wa nyama tunawajua. Wacha ninawisha mrembo wangu. Tunawajua nyinyi watu wa nyama. Bonani ukuongea ukimuosha hapa, sitajua venye mmepatiana namba ya simu, alafu ndakuta nimegogewa. Wacha nimuosha mimi mwenyewe. Na si mayai. Na si mlai. Kwanza unakaa kunigogea. Hapana. Si nyinyi ni watu wa Western? Nyinyi ni watu wa Western? Sasa si tunawajua nyinyi Masai Chiku na wenye mnapenda hawa Waluya. Uko sawa. Uko sawa. Unaona venye unamcheki unacheka cheka hapo. Nakuona sana wewe kijana. Hapana. Nakuona sana. Uko sawa? Uko sawa sawa. Sasa nyama ikuje sasa. Karibu. Tunawajua sana. Unasikianga Waluya. Unasikianga Waluya. Mzuri sana. Yes. Ya hii. Unaweza leta kaugali. Kaugali unaweza leta. Wow. Hey. Hiyo ndo kama kudogo kufanya macho. 022. Dada tu samani kana dada kulia nyama. 022. Kaigira wewe gani? Kaire tu. Kuja hapa. Mwanga hena alafu mlisema hapa kuna rooms Airbnb. Niliambiwa ni 2500. Okay. Fanya hivi, niorganizie moja. Sawa. Mwanga hena wewe. Hakuna shida. Lazima tushughulikie dry spell. Kiabe tuone tulidie tulia huko. Ndio neti kuwe sawa. Nongoria tirere ukimenya goko uri hari. Ndirahorirwo ni mundu murata ko wetagwo Njau. Njau no wago kune mwena. Ni Njau wago ri. Riki ari watirere. Amenyire atia kandi tukira kirehete. Rĩu-rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ twarĩkia nĩgũthiĩ. No. Nĩgũthiĩ sana. Nĩgũthiĩ sana. Ndakurehera ageni akwa haha na nimekondete. Keke ndimabangire hau ukiragia nao. Hali sawa. Yes, kaire tigawe twate. Nditagwo Rachel Wambui. Ni Wambui? Oh. Ndironeka wi mwike. Wi wega ni mwathani. Wi mwike wega ni mwathani.
ate ko ti theru. Hakuna mechi. Goko gwitũ mũtukaigwo mũkĩmaka nĩ gũtheru. Ate ko ti theru hakuna mechi. Ndembe aikire yo. Aikire yo. Goko nĩ gũtheru. Ingira. Rumu ni safi. Rumu ni safi. Wewe ondera na gũtheru. Ingira nawe. Ona muthuri ecokeria ngatho. Nona rumu kwagira. Baba kwanja wigue giti. Oigo rĩa kĩraruga wega. Mwana goko. Tũgũikara. Thikũ. Ithatũ wiki ng'ima. Wiki ng'ima. Na no nĩtwareherwo gacohi gaitũ haha. Amba ũtigane na njohi. Kwĩna nginya TV. TV iko. Wenda kwĩrorera mũnyamũ rĩ? Ĩrĩa wifi. Atĩ wenda kwĩrorera mũnyamũ? Mũnyamũ ũrĩkũ? Mũbira wa Chelsea. Okay. Anga nĩgakuoya hanini gacohi. Nĩgakuoya kamekuchukua. Nĩ gũthaka. Ũyũ mũnyamũ ndũrĩ nona nginya hakũrugĩra heho. Nona korwo nĩ gwakwa. Haha tũmahũa, tũbuku, tũmagazini. Tũmagazini hau nona ona mũtigũikara mũrĩ erĩ haha ũguo na mwĩna kamũcemanio andũ erĩ atatũ haha. Nĩ biũ. Ĩthĩ tiguo mũkĩroragĩra mũnyamũ ũcio ũraiga. Na mararĩhia o 2,000 na mau. Na matano. 2,000 mũkarĩa kanyama na kũrĩa ba mũgakunda kĩ mũgoka mũkahurũka. Ĩthĩ tuona nĩ handũ wega. Na ngũria atĩrĩrĩ. Ndekĩ cere ũrangũthĩra kĩ? Ũndwaraga marima-inĩ ũkarega kũndehe kũndũ ta gũkũ nĩkĩ? Rĩu twakĩmenya marima tumejua mashimo sasa hii 022 sisi tumejua mashimo. Na reke ngwĩre no twanyua mũnyamũ. Na kĩrĩa gĩgũtũrehete gũkũ. Niĩ o haha. Niĩ ndĩrona twanjĩrie o haha. Atĩ twanjĩrie haha gĩtĩ-inĩ. Kaĩ tũgũkĩte gũkũ gwĩka atĩa? Si tuanzie kiwa kiti wacha kwanza reke twambe tũkunde kangĩ. Na rĩu wene ndona ndĩkambia gũkuoya mũno. Ũyũ mũnyamũ ndũrĩ itherũ. Jini ndĩrĩ itherũ. Gatinjoete. Mũnyamũ ndũrĩ itherũ ũyũ. Mũnyamũ rĩ no nĩ gwa gũkenia tũkage gũkũ. 022 nĩguo tũrĩũkaga. Mũthũre. Nĩ magĩtĩ. Tokĩra rĩngĩ ũcoke wĩikare thĩ. Tokĩra. Tarora na kũrĩa. Ine inyamũ ici nĩ indo. Ona gataro tokomere hau gathe kau. Very comfortably. Cheers to our love. Cheers to side chick Manenos. My best side chick. Take ngwĩre. Nona gũkũ. Nĩkuo rĩrehaga side chick. Tondũ rĩrĩ mechi yenye side chick anakuandalia. Efati kũndũ ta gũkũ. Side chick mnapenda hii maneno. Sasa tweke ũguo kama ni mechi si kwa kiti. Wone naguo ũrĩrĩ ũrĩa menaguo ũrĩrĩ mwega. Ũrĩrĩ mwega wa mechi. Koguo nĩ ũkĩte gũkũ. Ndiũkĩte nĩ ndokire ngĩona ndarehirwo nĩ njaũ. Mũthuri wĩtagwo njaũ nĩwe wandehire kũ. Tũkĩ atĩrĩrĩ. Tekũrĩa marĩgu. Ndathiĩ. Washroom. Thiĩ thambie kaunti. Maĩ nĩ mahiũ wako na maji moto. Wĩthambe. Sasa warĩkia gwĩthamba ingia kwa bed niite sasa ukiwa kwa bed. Rĩu nĩ hĩndĩ wanjia kwaria. Nĩ hĩndĩ ndanjia kwaria. Enda guoce kaunti nĩgakuoire mũnyamũ ndũrĩ itherũ. No nĩ ũyũ. Mũnyamũ ndũrĩ itherũ. Reke hĩtũke. Hĩtũka. Atĩrĩrĩ ũrũgamĩte ũguo rĩ ũrona keno rĩ hii ni county ya Nairobi side hii ingine ni county ya Kiambu gatagatĩ nĩ mũhaka Roysambu. Mahĩtia kona wana. Nĩ tũthiĩ. Hii yote ni county. Hizi nĩ indo. Enda uoshe county nikuje.
Wethambia kaunti. Hihinya kau ona riu gugakia rendi ri. Mai mahiuhire tene. Warikia gwithamba ri. Ingia kwa bed. Panda kwa bed na kuja. Maisha kwagira. Modore. Atene kwa gira BNB. Kau ne kwa matwaraga hiki. Rumu. Aya si rumu. Na komwetetie ngiri 20 rũcinĩ rwa mũthĩ anjĩra ndarĩ. Nawe reke ndĩmũkore tondũ ndanjũĩ ũcio. Reke ndĩmũkore. Demo tema mutai. Muda dio kare. Ai mudo irede. Jogo. O mode. Thĩinĩ ta ndutu twaharũkana kaithai njogu ũmũthĩ ũrĩa ngũbangĩire lero ni lero ngĩrĩ sawa rĩu njogu Jogu! Akona nĩ TV arona. Jogu ndio guoka. Jogu! Ndũkaũhe mũndũ nayo kaũntĩ sawa. Jogu! Nĩũkire? Ũkaũhe mũtĩ. Rĩu rĩ. Nĩwathamba. Nĩ smart. Nĩwathambia kaũntĩ. Kaũntĩ very clean. Kaunti ya Kiambu iko very clean. Nĩndĩrona atĩrĩ abotige. Nona gũkũ nginya mũthuri akĩenda kũiga kagoti ta kũrĩa kũngĩ gũtinda ũkĩiga handũ atĩ no ũkomeire atĩ ũtinde ũkomeire igoti rĩaku hau atĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩrathiĩ na mĩgũtha. No mĩgũtha. Nene. Afu no iga magoti maingĩ. Nĩ hathaka. Na wenda kũiga tũiga twa kũruta maguta ta maya rĩ taikia haha. Ndĩrona kwĩna nginya tũtiro tũthaka. Tũthaka mũno. Ikĩra manyamũ mangĩ hau. Ndũgĩũke. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Meti ndĩrakũhe meti. Ndũgĩũke. Nĩ ndonjire na drive. Ũkatwanjie. Ngoja kidogo. Halo? Mũthuri mũrata? Menya mũno ndĩrendia. Mĩgũnda. Kũrĩa ndĩia ya Thigio rĩ. Na Kamangũ rĩ. Nĩkuo kwĩna mĩgũnda ĩrĩa ĩna raithi rĩu Kiambu. Wĩna matano wĩna ploti hau hegwĩtwo Ndĩia. Ya Thigio kana mwena ũrĩa ũngĩ wa Mĩkũyũ-inĩ na Kamangũ. Ũgatuhe mũtĩ. Jogu. Nĩ ũrenda mũnyamũ? Mũgũnda.
Urenda wa mbia cigana? Ũgwĩka ũguo ĩ, hũrĩra rũciũ itarĩ busy mũno. Mũndũ endaga kwamba kuona mũnyamũ agacoka akarĩhĩra. No wambe wone mũgũnda mbere ũcoke rĩu ũrĩhĩre. Rĩu tũtiendaga ũrĩhĩre mũnyamũ ũtonete. Ona gũtuĩka nĩndĩkĩo nĩ ũnjĩhokete. No problem. Twaririe. Yes. Na thimũ ici ciaku rĩ, ũka. Rĩu nĩwamenya no ndĩrekĩendia mĩnyamũ. Tigana na mĩnyamũ njogu ũka. Sawa sawa, no problem. Rĩu njĩre atĩrĩ, nĩtuokaga na ũndano gũkũ 022. Ũnjĩrire rĩu tari nginya kũrĩa kũngĩ tũthiaga ikoragwo cithuĩku haha. Nĩ njerũ na nĩ theru. Tũtũ nĩ tũwerũ. Nĩndĩrona. Nĩndĩrona nĩtũtarĩte. Nĩ kega biũ. Rĩu gwĩka ũguo ĩ, amba wĩrũnde hau nyambe rĩrĩ na kupatia shoti kama 3 continuous. Wĩrũnde hau. Wĩrũnde. Neti lazima. Wĩrũnde. Goja. Hello? Gũtirĩ na ũru man Kũng'ũ. Day 022. Njũkire nũndano. Haha hena rumu thaka ĩ. Ũkwenda onawe ũke ũrũndanĩre gũkũ nĩ gũthaka mũno. No ũke na mũndũ waku. Ndũramenya nĩ herĩ. Ũkiuma na Wangigĩ rĩ, ndũhĩtũke Rũkũbi. O hau gũkinya Mũthũra ĩyo 022 hau. Ona nduge ũrenda Airbnb hau. O igĩrĩ na mau na matano. Sawa, nĩngũkũhe connection. Ũkiuma na Gĩkũyũ no woye ngari cia Gĩkũyũ. Ona waiga wĩigwo 022 no sawa. Reke rĩu hĩndĩ ya nũnda no mbotige kwĩha maũndũ maingĩ nĩtũkwaria. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩgũthiĩ sana. Nĩgũthiĩ sana. Hatirĩ ũndũ, wĩharĩirie. Twatua kwanjia thabarĩ. Unajua mimi ni mtu wa Juthe. Juja Thika. Unaingia ndani. Urenda Juthe na umete Juja Thika. Gĩtiguo. Rĩu ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, wĩrekanie. Wĩrekanie rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũko tizoko mathimo ma. Nĩ ya mũtumia. Nienda. Ndio mũtumia wa mbũri we. Mũtumia wa ino diko. Igani mwana. Mama kaya. Kana. Tukoe, baba tukoe. Diko. Mustidana ke choku. Oka. Diko ke date. Mama ndo mai. Ni ona kana. Sawa, tikiri na thina no twathiĩ. Reke twanjĩrĩrie. Tondũ nĩkĩ ahũri. Mũthuri ndoka kũrora gũkũ mena kĩirĩtu gĩtungu. Atĩ kĩirĩtu gĩtungu? Gĩtungu gĩkuhĩ ũguo. Nake mũthuri ũyũ ahana atĩa? Netagwo atĩa? Mũthuri nĩ mũkuhĩ, mũtungu ena nda. Ena nda we. Netagwo Njogu. Etagwo Njogu. Na mũno ona ti mũthuri. Ta kĩirĩtu kĩu. Nĩ cousin yakwa na tũgũkaga mũcemanio. Nake mũthuri ũyũ mwĩtainwo atĩa? Mũthuri onake nĩ cousin yakwa. Ogo mũgũka kĩrĩa tũgũkaga BNB gũkũ 022.
no kwere ugo ko BNB 022 ni kwa maundu maingi kwi micemanio riu ndiramenya tugukaga bash tugukaga bash wana bash tuguthondekete nikio tugukaga riu mukwagirirwo goka muri atatu tugukaga turi atatu gogo muthuri ngutagwo Njogu etagwo Njogu mukuhe uguo mutungu mwiru ena nda na thina ona ti muthuri muno akiiretu kiu ni kazini yakwa na kile tukikira gutura uguo niki to uhana tari na majumu nakio tondu ni kazini yakwa niki ko tari igwa mwiretu ni kazini yakwa na turoka bash na ndikwendaga gucererwo riu igithaini ndi githaini na tukukonete tathi uguo mena mwiretu ucio no turorire kuria kana ni kumari ni sawa ni tuthi undu arangi ni ndigacererwo Kira mais uma flight mode. Wewe ndiramenya ni atirenda. Ai? Nigana kene kala na ko. Tita kogia uka. Hatike na thina wirunde. tonyitangira guku uguthia kundu akuri andu eru ngeki atia ni handu gukwirite mundu mweru niki kiratuma urenda haicwo kai ate ko haicwo ni ne marakara riu madamu akirakara na ndikuekana ni weri riu tucoka twiki ate no ngigutwarire guku mwino ingi tukirore kana ni ku akiri ni tuthi undu ari aki haisimami ja ndiroke mutumia ahorera nikatupa sai ndikira thimo flight mode Njogu nikio ndaigatiriri mutumia ahorera ndaga sai sijui anataka aje okatu isi ndio room service nike madamu akakiri o kio tidoke njorie ciuria tondu ariri ndakwira wega biu tukire bash goko otidioke njorie ciuria kota iguaga iria hingure okorera uguo horerete arahingura uri room service reke njoke ni kurago maguthu reke kendo rekine reke ni ndage itari itari sati ya kendo reke wega ikaro hau njoke niweke mzigo hapa indo ni ciakwa the whole night sige wega haha njoke yes, hello. Hello. When Mr. Njogu? Mr. Njogu ni okay. Is there any problem? Yes, there is a problem. Ereko. Ha mutumia wakai. Arauga ati ni kazi ni yako arenda gukuona. My cousin at 022. Yes, of course. Yoreko hosi. Yocio how do that? atiriri Njogu na manama fio ngoya ngiri twendi rucine unjire nduri ucoke wone cia kurehe muhiki BNB guku 022 guku ma Njogu mandungijika uguo Njogu mandungijika atiriri aboti wamenya atia guku atiriri no utekiaguo unaweza nifanya hivyo kuga ni kazi ni yako githeti kazi ni yako ate kazi ni aya tondu ni mutumia waku akira mutumia wa buri sasa huyu ni gotwe kutendaje kingire imu musuruishe ndunamenya kai ingimenya ate kana mutumia waku atiriri kai